Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Riu thutha wa mwiri wa Jeff guikorwo ati ni ukirikite guikorwo ukiumburitio ri na uthuthuria ugagikorwo ukirikite mwiri-ini ucio ri. Riu ndagitari uria ugugitongoragia uthuthuria ucio uikaine ta Dr. Johansson Oduor ni akirikite guikorwo akiritite riboti iria agikiugite atiriri ati thutha wake guikorwo akirorete mwiri wa Jeff ni akirikite guikorwo akihithuritie ati Jeff akiri na nguraro nyingi muno cia mutwe, na oho ni agikiugite ati kuringana na uthuthuria wake nionete ati mwiri wa Jeff ni wagikoretwo ukiunekagite ciega nyingi cia mwiri. Honegethite na mbere na agagitariria ati ni magirikite guikorwo makioete DNA cia mwiri wa Jeff niguo magithie magikorwo magithuthuria makimenya atiriri ati gugikinya ati Jeff ni akigwire kuma ngorofa ya 10 nginya thiri akiri mukuoi kana ndagikoretwo akiri mukuori. Ririkana maya no mamwe wa makinya maria magikoretwo magitwarithio na mbere maguikorwo magietha kihoto kia Jeff uria wagikorwo agikwira kwa DJ Fatso. Na riu thutha wa gwituika ati mwiri wa Jeff ni ukiumburitio tugakihoka ati uthuthuria ni guikorwo ukirika na aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho niguo Jeff haria hothe agigikorwo agikorwo ena thayo o hamwe na family yake magikorwo makiona kihoto kia mwana wao. Nginya kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.